Kũringana na riboti ya mwaka ũyũ ĩrerekereirio nĩ Ministry ya Kĩgĩna, thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda nĩyo ĩratongoririe harĩ umithio ũrĩa umanaga na wĩigithia wa Kenya. Ũũ nĩ kuga thũgũrĩ ĩno nĩyo ĩrũgamĩrĩire gacũmbĩrĩ ka umithio harĩ wĩigithia, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria Akenya makĩria harĩ gũtua matua ma wĩigithia wao. Twanagerera handũ twendetie 250,000. After some time, broti ũyũ ĩrendio mirioni 6. Kwa mũndũ ũcio nĩ decidire gũthiĩ amekĩre in any other form ya investment unit trust whatever. Gũtirĩ kĩndũ gĩciaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta tĩri. Kũringana na Ngaruiya wa Mũgo ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Greenland, ũndũ ũyũ ũkoretwo wambatĩrĩte kumana na wendi wa Kenya wa kwenda kũigithia magĩtanya faida ya naihenya. Andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩgũnda marutaga indirect, as in ũmũthĩ mũndũ akũgũra broti ambĩrĩrie gwaka, kana mũndũ agũre nyũmba ĩyo nĩ ĩrakagwo. So in one way or the other nĩ affect hau hanyu, tondũ anake arĩa maũndũ monire wĩra nĩ kuonekire maũndũ mangĩ megiĩ, tondũ nyũmba ndĩũkaga ĩika. Ningĩ mũtugo wa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria wĩigithia nĩ ũndũ wonanĩtio ũgarũrũku mũnene harĩ rũhonge rũrũ. Issue ĩrĩa ĩmwe ĩkamaga out na anake nĩ gũkorwo atĩ tondũ nĩ wakora broti ĩrendio 200,000, the comparison yaku na ngari ĩgakorwo nĩ wate, because in 10 years to come mwanake ũrĩa wagũrire tĩri na ũrĩa wagũrire ngari nĩ mahukanire. Kuna ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũndũ wongererekete na njĩra nene, ũndũ ũyũ nĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩmwe ĩragetire thũgũrĩ ĩno, kuna Akenya ikĩro ciothe nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ. Nĩ tũrahũthĩra ng'enda ciothe cia ũmemerekia, that is tũgoka gũkũ gwa Kameme. Nĩ tũthiaga social media, tondũ rĩu thĩ gĩtagwo global village, koguo harĩa ũngĩhota gũkinyĩra ũrĩa ũkũhota kũmũkinyĩra na Kameme through advertisement, ũcio ũngĩ nĩ ũkũmũkinyĩra na social media, na acio angĩ makinyagĩrwo we wagũra ũkerĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.